Makĩria na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No gukorwo ni urerirĩria kũgĩa na nyũmba kĩrorerwa ta Babu Estate gũkũ gũkuhĩ na Nairobi. Ndũhiũke rĩu na andũ othe marorete Lakeview Estate Keno, ndagĩka 45 tu kuma Nairobi CBD. Craven Estate nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra nyũmba ya 3 bedroom bungalow flat roof ĩna parking nene, garden, cleaning area na bedroom ciothe nĩ ensuite. Thogora no 5.99 million, ũkabook na 1.5 million, balance ũkarĩkia na mĩeri 15. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0722 109 879 kana ũcere wabici-inĩ itũ Keno, Mumbi Plaza, second floor. Craven Estate, crave for quality. Tua matua ma bata mũtũrĩre-inĩ, wĩgwatĩre handũ ũrĩtaga haku. Twĩ haha gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra document iria ciagĩrĩire. Twĩna ready title deeds o harĩ broti, na ũtanagũra tũgakũhe mweke wa gwĩka ũthuthuria nĩguo land search. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na oho tũgakũhe mweke wa kũrĩha o kahora. Tũgakũrutĩra title deed na thikũ 30 hatarĩ marĩhi. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Pragia na Kiara marĩ bamĩrĩ yakwa, no bamĩrĩ yakwa nĩ yacokire kũharaganio. By the way, nĩ borithi marauga mena eyewitness wa mũtino ũcio. I asked you which hospital is he in? Nĩkĩ gĩatũmire wĩke ũguo? Ha? Wokire hekarũ-inĩ nĩkĩ? Ta njĩra kĩrĩa gĩatũmire ũthũkie ũhiki wakwa. Chandra, ĩyo nĩ nguo ya Tamara wĩkĩrĩte. Nyaciarawe wa Sandra amuonetie kanyoni wa ng'ethe. Kũrĩa nguo yakwa ya black na polka dots ya red. Ĩyo nĩ ndĩramĩcinire. Ũracina nguo yakwa. Gĩtheca nake anyoroketie karata agaikia andũ othe nduma-inĩ. Nĩ nithe wa mwana. Twendana ikarĩre mwana ũtarĩ wake. Tiga gũkorwo arĩ wa mbere gwĩka guo. No ngoro ciendanĩte nĩ cigucanagia. Njeri, karĩ kũ ũrathiĩ? Athiĩ haha nduka-inĩ. Ndigũcoka kuona. Wash this face. Wash it. Niĩ ndingĩhota. Ndĩrenda tuĩke ũhiki. Ũhiki wa Lea naguo rĩ nĩ ũgekĩka. Lea, kĩũria nũ mwana nĩ waũ? Ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV. Shombe shombe mtoto laini laini anawaka. Ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũtwarithia wa ndege kũhonoka ciarĩra thutha wa mũtino mwena wa Ruiru. Kaunti ya Laikipia kwambĩrĩria thabarĩ ya kũhe andũ 68,000 njanjo ya COVID-19. Rũhonge rwa ũgitĩri kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mĩrimũ ya meciria mbũtũ-inĩ ya borithi. Na arĩithi a gũthamathama nĩ matigĩte ũndũire wao na kũhũndũkĩra ũrĩmi wa maĩ mwena wa Isiolo. Haria hothe uri ukiri mwega ngakunyita ugeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 mweri ũyũ wa 2 mwaka ũyũ wa 2022. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũtwarithia ũmwe wa ndege ya mũndũ kĩũmbe mũthemba wa Cessna 5Y CFT nĩ ahonokete gĩkuũ thutha wa ndege ĩrĩa aratwarithagia gũte mwerekera na kũgwa cukuru-inĩ wa Nova Pioneer International haha nĩ mwena wa Tatu City kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndege ĩno ndĩrarĩ na mũndũ ũngĩ o tiga ndereba ũyũ wa mĩaka wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na kũratika nĩ ĩrarĩ na thĩna wa kũmba atigĩtie ndagĩka 5 o rĩera-inĩ. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Thaa 10:20 hwaĩ-inĩ wa ira nĩrĩo mũrurumo mũnene ũraiguĩkanire cukuru-inĩ wa Nova Pioneer Tatu City mwena wa Ruiru, na thutha wa andũ gwĩkinya kwenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere marakora ndege mũthemba wa Cessna namba cia wandĩkithia 5Y CFT nĩ ĩrĩkĩtie kũgwa na thĩinĩ wayo no ndereba ũrarĩ kuo na ararĩ muoyo. A plane by the make Cessna crash landed here next to Nova Schools at Tatu City. On board was just the pilot and no injuries. We've secured the scene and waiting for KCA to come and do the necessary investigations as pertaining to the accident. Kũringana na ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi mwena wa Ruiru Cecilia Kemboi, ndege ĩno ĩratwarithĩtio nĩ mwanake wa mĩaka 23 na ĩranjĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa kũmba ĩtigarĩtie ndagĩka 5 rĩera-inĩ gatagatĩ ka matũra ma Limuru na taũni ya Kiambu. Initial details indicate that this plane that has just crashed behind us here was from Naivasha and was headed to Tatu City. Yes, to an airstrip in Tatu City. We have secured this scene, awaiting the officials from Kenya Civil Aviation who will conduct more investigations as to the cause of the accident. Rũhonge rũrĩa rũnyabaraga thabarĩ cia ndege nĩ rũrĩkĩtie gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na rĩu rũreka ũthuthuria makĩria kũmenya na kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno Julius Karithi wa Mũnene. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte, thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩrĩ na itanya rĩa gũkorwo ĩthecete andũ makĩria ma 68,000 njanjo ya COVID-19. Mĩhang'o ĩno ĩrakinyanĩrio na itemi rĩa kũnyita mbaru kambĩini cia thirikari cia kuongerera mũigana wa andũ arĩa maramundwo njanjo ĩno mũthenya o mũthenya, gũkĩrĩkana atĩ o kaunti nĩ ĩhetwo namba ya andũ arĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩthecete ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mũingĩ kumana na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania ithurano cia mweri wa 8, thirikari nĩ yambĩrĩirie kambĩini cia ihinda rĩa thikũ 10 kũrĩa o kaunti ĩhetwo namba ya andũ arĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩmundĩte njanjo ya COVID. Kaunti-inĩ ya Laikipia kambĩini ici nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyĩra aikari a matũũra matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yatheca andũ matanyihĩire 68,000. Tuna target, tunatarajia kuchanja watu 68,000. Hii ni program ya serikali ya kufaurisha uptake ya COVID-19 vaccines na ni shughuli ambayo inaendeshwa nchi nzima. Kwa hivyo hii leo tunajumuika na kaunti zile zingine 46 ili kufaulisha hii shughuli. Harĩ igana kĩa aikari a kaunti ĩyo kũrĩa atumia makĩria ma 100,000 na arũme makĩria ma 96,000 maamũkĩrĩte njanjo ĩno. Tukilinganishwa na wengine tunatarajia pengine tuchaji watu takribani 400,000 na tumeweza kufikisha about 30%. Tukiorodheshwa zile kaunti zimefanya vizuri kwa haya kaunti tuko nambari ya 3 na pia kaunti. Lazima tuwapongeze wananchi, ijapokuwa tuwaambie we need to account for the other 70%. Niguo gutigira gutire aikari magutigwo thutha mihango-inĩ ĩno, cibu wa matũra matiganĩte o hamwe na abitha a ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ĩyo nĩ magũkorwo makĩhungura matũra-inĩ matiganĩte niguo gũtambiria aikari bata wa kũmundwo njanjo ĩno. Ili kufaulisha hii shughuli, machiefs wetu na officers wa afya watatembea kila mahali kuhamasisha wananchi na kuwahimiza wajitokeze. Lakini hii kazi itafaulu ikiwa viongozi wa kidini watasambaza huu ujumbe kwa kanisa kila Jumapili, siku ya Sabato, Jumamosi, na kwa misikiti pia wananchi wahimizwe waende wapate chanjo. Oho ahuri biashara matiganite ni morĩtio matigetĩkĩria andũ matamundĩtwo njanjo ĩno maingĩre nduka-inĩ ciao kana mĩkawa nĩguo gwĩthema na mũrimũ wa gũtamba makĩria, kuona gũkinyĩria rĩu andũ 155 nĩo makuĩte kaunti-inĩ ĩyo. Tunawahimiza wasisitize kwamba watu wawe wamechanjwa ndio waingie kwa mikahawa, kwa supermarket, kwa buga za wanyama. Kwa mfano, kwa ofisi zetu za kiserikali, japokuwa si lazima, tutasisitiza wananchi wakija kupata huduma wawe wamechanja. Na pale kwa rango tutahimiza kujua kuna ushahidi tosha kwamba mtu amepata chanjo. Kambeini ici cia kuongerera namba ya andũ arĩa marathecwo njanjo ya COVID-19 kaunti-inĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũtheca andũ matanyihĩire mirioni 10 gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũingĩhĩrwo kwa meciria, rĩera rĩũru rĩa wĩra na moritũ ma ũtungata-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria kaingĩ icũngagĩrĩria mĩrimũ ya meciria kũrĩ maabitha a borithi. No na gũkĩrĩ ũguo, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Beatrice Kĩragũri augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rwĩhandĩte gwetha njĩra cia kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Ann Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na riboti ĩno makĩria. Igongona-inĩ rĩa gũcerera ciana irĩ na mawathe cukuru-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri nĩho komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru augĩire atĩ kwa ihinda iraya maobitha a borithi makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩrorotwo harĩ gũcũngĩrĩra ngero nyingĩ gatagatĩ kao na mũingĩ. Because a police officer is a human being, we all get depressed in one way or another. We come from families, we come from a very harsh environment, yes. There are hardships, watu ni wagonjwa, and that is why askari anakuwa na depression. Ruhonge rwa borithi kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru nĩ rwambĩrĩirie mathako ma kũmateithĩrĩria kũhorohia meciria. Kwa mũhano, kiumia gĩthiru nĩ merĩga gũkorwo na mathako ma mũbira. Komanda ũyũ akiuga ĩno no njĩra ĩmwe ĩrĩa marahũthĩra kwamba kĩondo gĩa gwethera thĩna ũyũ kĩhonia gĩa gũtũũra, na oho kũhe maobitha aya mĩeke ya kwaranĩria na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩrimũ ya meciria. So after every 2 or 3 weeks we are in the field doing football, and officers in Nakuru are happy, not that there is no depression, but at least we are able to make sure that we minimize depression within the officers so that they can be effective and efficient in service delivery. Cukuru ũyũ wa gũtangĩkĩra ciana irĩ na mawathe ũrĩ na ciana 125 na wamũkĩrĩte indo cia mahũthĩro kuma kũrĩ maobitha aya. We decided to come and be with the children and give them some gifts, have lunch with them and a bit of entertainment so that we can make them smile. Thirikari nĩ supportaga thukuru ici cia special needs na nĩ maheaga ciana ici normal capitation, nĩ ĩheagwo mwana wothe wa Kenya. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa borithi citũ gũtuonia atĩ me hamwe mũtũrĩre-inĩ witũ, na nĩ aciari na nĩ amwe metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ na mahe ciana ici iheo iria matũhete cia kũrĩa. Na nĩ matuonetie wendo mũnene mũno. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria, mathĩna ma bamĩrĩ, rĩera rĩũru wĩra-inĩ na mathĩna ma kĩmbeca nĩ imwe cia itũmi iria irehaga ngero ici, na rũhonge rwa ũgitĩri rũkoretwo rũkĩrutanĩria gũthondekera maobithaa aya kũrĩa marĩikaraga hamwe na ceceni ciao nĩguo kũmagacĩrithĩria rĩera rĩa kũrutĩra wĩra. Officers in Nakuru are happy, not that there is no depression, but at least we are able to make sure that we minimize depression within the officers so that they can be effective and efficient in service delivery. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Nĩ wega mũno Ann Ngigĩ wa Nyamu. Aikari a itũra rĩa Atir gũkũ nĩ mwena wa Ngarimara kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mambĩrĩirie kũhĩndũkĩra mĩhang'o ya ũrĩmi gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano na makahutatĩra ũcini wa makara. Tabarĩra-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirio kana tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Isiolo na rũhonge rwa irio ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri, aikari a Ngarimara no maiyũkĩtie kambĩini ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro wa Werũ wa Nyambura. Mũbango wa rũhonge rwa irio ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri wa gũtirĩrĩra mĩtũrĩre ya arĩithia gũthamathama na ciringi 5,000 o mweri thutha wa mũtuthũko wa ng'aragu na itharĩkĩra rĩa ngigĩ nĩguo warĩ kĩambĩrĩria kĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre mwena wa Ngarimara kaunti-inĩ ya Isiolo. Watu wamekunywa wamefika. Monica Epeyon nĩ ũmwe wa arĩa matonyereire ũrĩmi-inĩ thutha wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa maĩ na gĩcunjĩ kĩa mbeca iria amũkagĩra akĩhũthĩra kũgũra na kwara mĩberethi ya kũgucia maĩ kuma ndobori-inĩ ĩmwe, na kuma hĩndĩ ĩyo rũgano rwake rũgĩcenjia. Kutokana na hiyo shilingi 5,000 mi huwa nilikuwa nagawa hiyo pesa, ikikuja mara ya kwanza na ficha.